Nation. Hi. Hi. How are you doing? Ndakena nigukuona. Na ndakena nigucoka guku. You look mwah. Thank you. Welcome. Ata unaka. I thank Jesus. Hey. Karibu sana. Thank you. Gutiri na oru. Kuma twatigana. Ndiri na oru. Ndio mumenyerere ni Ngai. Amen. Na ngona ni rona? Ndona kumenyererwo ku. Karibu sana. Thank you. Na wabe umageithia haha Mary Lincon kamera namba 1 na nigetha umaririkanie ritwa rĩaku. Wi mwaga mwiroreri wa Kameme TV. Ni njitagwo Mary Lincon. Ndi mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Na nĩ njũkire na ndũgathiore mũtambo ũcio wa Kameme TV. Niguo. Ũikare o hau gũkũ nĩkuo ũkoragwo na maũndũ mega. Hallelujah. Ũguo nĩkuo nyũmba ya kũrugũrĩria nyĩmbo iria njega mwaki. Na iria njega. Taranda yaku nĩ thiĩte yambatĩte mũno. Njata yaku nĩ ndĩrona yambatĩte mũno makĩria. Ũrĩa wambĩrĩirie tihore wĩna irathimo njerũ Ngai akũigĩire. Rũgendo rwa kũina rũragũtwara atĩa? Ndingiuga nĩ rũru tondũ mwana angĩciarwo rĩ. Niguo. Ndathiaga o hĩndĩ o ĩyo. Niguo. Nĩ akoragwo na karũgendo gake. Niguo. Aciarwo akoragwo wa kũnyitwo. Agacoka agaikara hanini, akaigwo thĩ, akaigwo gacituru-inĩ agerie kũrũgama. Agakuruma. Niguo. Nigetha akarũgama akahota gwĩtwara. Ona rũgendo ruothe rwa mũndũ, rwa mũtũrĩre, rwa ũini rũkorwo ruhana ũguo. No nginya ũkorwo rĩngĩ nĩ gũkuruma ũrakuruma, arĩa angĩ nĩ marũgamire. Na gacituru magakurumanĩtie ũguo. Nĩ ndirikanaga ũkĩambia kũina na andũ meciragia, andũ makuona handũ meciragia atĩ mũirĩtu ũyũ ararutirwo na kũu aroka araigwo ha. Wĩna karũgendo nginya rĩrĩa tũtoĩ gwĩcora mbutu tũgacoraga ndonaga wĩcorete reri. Karugendo gaku ga kuina no tugacokerere o hanini. Rugendo rwaku rwa kuina rwimbo rwaku rwa mbere rwari ruriko? Rwimbo rwaku rwa mbere rwari rwetagwo kiria kirakureria tikio kiranderia. Ona ndingikwira kuria rwari na ini riho riuru muno. Rwari na ini. Ata ini ria gwetete baby. Ndianjita kai. No rurikane. No ndiririkane. Taina hanini. Kiria kirakureria tikio ni kiranderia. Uraharerio nĩ makonanie nĩ makwa. Kiria kirakoreria tikio nĩ kĩranderia. Uraharerio nĩ makonanie nĩ makwa. Nĩkĩ kiu gĩkũrĩrĩtie? Rĩu nĩ reke ngwĩra Nĩini. No imagine ona hĩndĩ ĩyo ndĩna ini rĩu rĩ. No ndonaga kũrĩ mũndũ, he mũndũ ũrabatara, he andũ maciaragwo, mũndũ ndarĩ maitho. Nĩguo. Na we wĩna mo na nĩ ũrarĩra. Nĩguo. Hena mũndũ ũrarĩra nĩ kũgũrũ, ndarĩ na we wĩna mo ũrarĩra tondũ ndũrĩ na iratũ. Nĩguo. Koguo kĩrĩa kĩrakũreria tikio niĩ kĩranderia. Na rĩu rĩ nĩgetha tũcokerere o rĩngĩ hanini rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũkaina we? Reke njuge kĩrĩa gĩatũmire ngaina rĩ. Ndikuga atĩ njuge nĩ gĩtũmi fulani no nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Tondũ ndũrĩte nyinĩte kuma ndĩ kairĩtu kanini. Nĩguo. Rĩrĩa werire mũndũ wa mbere ndĩrenda gũthiĩ studio rĩ, akwĩrire atĩa? Reke njarie ma. Ndauga ndĩrenda gũthiĩ studio rĩ. Ngwĩciria tondũ nĩonaga ndũraga okorwo ndĩ riko ndĩ na ngĩthambia indo ngĩhũra nguo niĩ ndũraga nyinaga kinya thaa ici. So ndangĩonire arĩ ũndũ mũnene kana ũndũ mũgeni tondũ nĩonaga biũ nĩ nyendete kũina. Nĩguo. Rũgendo rwaku ũngĩenda rũkinye rwa nyĩmbo Mary Lincon? Reke njuge nĩ hoyaga Ngai mũno. Rĩu tiga kũina o gũkũ Kenya, thiĩ kinya mabũrũri ma thiĩ UK, US kũu thiĩ Ngai-inĩ. Ngai nĩ andũ acio. Na nĩ ũgũthiĩ. Na nĩ ngũthiĩ in Jesus name. Ona mwaka ũyũ ndũgũthira. Nĩ double. Ũroraga ũũ igũrũ? Mũini kana? Mũini. Nĩ nyendete ũini wa Mũigai wa Njoroge mũno na wa Jane Muthoni. Nĩguo. Andũ acio nĩ ndĩmaroraga mũno. Nĩmo matũmaga ũtuĩke encourage. Biũ na ngona matinogaga. Ona gwathiĩ atĩa mathiaga makĩinaga. Nĩguo. Nĩgetha karũgendo ga patience tondũ mũndũ areciragia rĩngĩ ndoka ndaina ũmũthĩ ndakuona wĩ njukua-inĩ ndona ũgĩ-perform magongona-inĩ manene ndambia kuga ũyũ nĩ tondũ amenyanĩte nao. Karũgendo ũgĩka tuĩka refined gakoragwo kahana atĩa na mũndũ endaga kĩ thĩinĩ wake? Ngwĩre wangeci mũndũ abatie gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ũngĩkorwo rĩngĩ hena mũini wĩ hau ũrora atĩ no nyende gũtuĩka ta Mary Lincon for example no ende gũkorwo ahana tani ingĩmwĩra kũrĩa nyumĩte karũgendo kau ngereirio hau ũguo no nĩ angona ndingĩhota nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathiĩte Kayole-ma Natathiĩte tene ndikanaga yarĩ event yao magwakinyire 5 itarĩ ndĩraina na ngwĩciria nĩ ndakinyĩte ndĩ mũini wa mbere rĩu nda imagine kaũndũ kau ngona atĩrĩrĩ aini angĩ matingĩ understand ũguo na tu video tũngĩini tuoyaga twana twa thimũ
niguo no reke njuge undu wothe wigitwo mbere-ini ya Ngai ni wagiraga ungiga maundu maku thiini mbere ya Ngai ni mekwagira upucagia atia hau riria wari na ini ri kuri andu mateanagiria iroto ciao tondu ni wathie ni waina 5 ni wathie ni waga kuheo ni wathie ni waga ku recognize ni hinya uriku ucio watumirio pushi nginya haha ukinyite wakicireke ngwire kiheo kiria Ngai akoragwo ahete mundu ri ni wega kwaga gutiganiria iheo ni iri bara nyingi muno kiheo ni kiri bara wangeciona kiheo giki giaku gia gutangatha ri ni njui no kiri bara nene muno ni kiri bara nene muno ona wini ni uri bara nene muno so ngikorwo uramenya wina kiheo hau kana riu tanie muini ugu ingiatiganiirie haria ndari kinya kundu kungi ndirikanaga kinya ngaita maithori ko ni ndatiganiirie ni ingikire uru muno tondu Ngai ndanginginyitie haha ni ndirikanaga he hindi ndendaga kwiyuraga maita meri nganyua ndawa nganyua ndawa nigetha ngue no riu ndiracokire kwiri ndaina rwimbo rwa kwagirirwo ni mahinda ni ndakirire uguo ngiuria atiriri kuguo Ngai arekire ndigakue tondu noi muthenya wa umuthiri ni ngomiriria andu kana Ngai na rwimbo rukinyire andu so nake ngwira wa ngeci hatiri bata wa gukua ngoro aririe mundu wi haha uraigwa kwiyuraga ndiramakire hindi ingi kanitha thiete handu andu marerwo mundu wothe uraigwa kwiyuraga mundu uraigwa roho wa kwiyuraga kwinina muoyo moke kanitha nuthu irathie mbere nake ngwira wa ngeci tariria andu acio tabaga nake ngwira wa ngeci hindi nderaga my friend witagwo neria atiriri nowadays thiku ici matuko maya turaikara ri roho hena kihinya gikuo na andu matira understand kia uragani ki haha tu hakuhi muno kihinya kiho ni mundu ngideranga muratiri hinya uria we hen maundu mangi mundu ekaga agakorwo tiwe ukwendaga ungicoka realize uria wikire ndungitikia niwe wikire undu ucio no waigwe mundu ni oragire muthuri wake oraga ciana ciake no ungicoka umwite umuikarie thi akwira ni ndinamenya he hinya wa guforce mundu eke kiundu ta kiu to ni ndirikanaga ndanyua ndawa ndanyuire na ngihingira nigetha ngwe to ni ndirikanaga ndaikarire thibitari ria itagwo Guru Nanak wiki igiri nyuite ndawa ati nigetha ndiyurage so nitaki riu ungecokire unjite wiki iyo ngiafuatite ri ningerigirwo ati ndirakuaga ndige kina ndirakuaga uguo ukanjia gwicokera so kona riri ni hari hinya tiga Ngai atuteithie muno ni hinya ukoragwo ho wa ngoma wa ngoma uga push mundu ugekora ni wikire kiundu riria wonaga hari ukinyite thaa ici na magongona mari uretwo no ga perform kuri kundu andu mutangia kinyirire wacoka wadirikana riria we uraga wiciragia riu kau niho njugaga atiriri mani kweri Ngai ndange mbegu ya Ngai ndiuraga tondu ni Ngai nionire ati ino ni mbegu yakwa na ni ndikwenda athirire haha tondu hena karugendo karaihu muno ndiramutwara amen kahinda-ini gaka tondu matikinyite hau uriri meke atia acio marenda kwiyuraga ni ngwira mundu ati before wiyurage wambe wite kamucemanio wite kamucemanio wiyuria atiriri ndeka uguo wa mbere ngathie icua-ini ria mwaki tondu wa mundu wa kwiyuraga hatiri undu ungi wa ngeci no hatiri undu ungi wayuraga we mwena uria ungi wa mwaki ucoke wikare thi wiyuria atiriri ni ndoraga mwana wakwa ni ndoraga mwendwa wakwa ni ndoraga muthuri wakwa ni ndoraga mutumia wakwa ni ndoraga my sister kana ni ndoraga my friends alafu uguikaikara hau hanini thutho wanjie kwirira na uragire mundu ni uragire mundu koguo before mundu eke kaundu kangi ambe okahoyaga Ngai agaguteithia maundu mau na meciria mau makamba gukweherera agakuririra hau Ngai gwika wega riu wina rwimbo rweru ndina rwimbo rweru na rwitagwo atia rwimbo ru Ngai ni arumitie makinya maitu niki kiratubire wandike rwimbo ru tondu uraigwa nawe ikinya riaku ni rirumite reke ngwire ngwire karugano kanini hena karugano keragwo atiriri hena mundu wari na maundu maingi muno ma mugiteire tuhinya no agithii uguo ri onaga makinya mana agithii uguo ni onaga 4 steps onaga makinya mana akona makinya mana hindi en morito-ini maingi muno akahoya Ngai akamuria atiriri ni sawa ndiragerera maundu mahana kurathi atia akimwira makinya mau wonaga manari makoragwo me maku meri na makwa meri oh my makoragwo me makinya maku meri na makwa meri agakinya handu riu akona ndarona makinya mau meri akakoria Ngai atiriri ni sawa wanjirire ndukandiganiria ona ndina morito-ini mahana atia no riu ndina urito muingi biu ri ni ndirona makinya maku ni meherete ndirona makwa maigana meri nake Ngai akimwata hindi wonaga makinya makwa meri
makoragwo me mako matiko me maku ngoragwo nguoete mau mairi wonaga makoragwo me mako. Oh my god. Tondu ni nyonaga riri hau urona makinya mau makwa meriri ni nyonaga ndungihota gwitiria ngakuoya iguru. Koguo hakoragwo tukwite ngoro. Hau ukoragwo kwite ngoro akoragwo akuoete. Akoragwo akuoete. Tutikoragwo tuikarite na makinya maitu. Tutikoragwo tuikarite na makinya maitu ni makinya ma Ngai makoragwo makioneka. Niguo. Oi rwimbo ru tukuruona ku. Rwimbo ru ri rwi YouTube. Rwitagwo Ngai ni urumitie makinya maitu. Niguo. Ni njui kuri undu umwe tu nigetha tucoke kwi DJ. Ni njui kuri undu umwe tu wiriragiria kwira andu a Ngai aria marakwirorera na marakwirorera nginya nja wa itoka cia Kenya kuri Mekatar na andu aingi kuri undu umwe wiraga ni no nyende kuga on behalf ya Ngai no nyende kwira andu uyu na ucoke utwire kuria tungikuruta na uperform agiko Facebook na mundu angikwenda uthie magongona angikuona atia iyo kamera. Riu ri ni wangeci ngwambirira na ungienda kunyona ni ndina Facebook ndetaga Lincon na ndi page njitaga ati Lincon kururira hau iyo ni page na Instagram ni ndi account etaga Lincon SSS koguo kuu guothe ni ukunyona na kuina ni nyinaga kundu kuingi ni nyinaga kanitha ni nyinaga uhiki ruracio kuu guothe ni nyinaga. Mundu angikwenda kurute ku andute ku thiini auga Facebook njitaga Lincon na ndi kiria page ndetaga Lincon kururira hau. Niguo kururira hau alafu ni Instagram ni kuria Instagram ndetaga Lincon SSS. Mundu athi akwandikira SMS na akwire kiria arenda ndukugeithia mabest ma fans nigetha twikwaja majetereire niguo ngwambira na neri wa mami na njirire ngugeithia muno na njira ati uri udansaga Turi dansaga muno aranjira muthenya umwite ukamonda ati mucindane ni mwire ni ndageithia neri wa mami ndageithia my sisters and my brothers njoke ndageithia my mom na my dad mekora mwena wa Nyahururu Mr and Mrs James Gishoro niguo ni ndacoka njoke ngeithie SSS Shazni Chantel and Shanice nditogeithie njoke ngeithie Njeri wa Uji anjirire twauma haha kana tuthie ukanywe curu ati ndungi Hakimwaro wa Gathirwa aingi muno Njegua Trench Coat na aingi muno na team Lincon ni ndiramenya ni mendoreire othe ndamageithia. Ndenda tuingire rwimbo-ini tondu ni ruo rungenagia muno makiria na no nyende ukorwo ukiariria nigetha tuoye rwimbo no nyende tukorwo ukira wira muini urayukiriria o kaundu kamwe tu gwira muini urayukiriria atiriri ndagakue rimwe mundu kwanja uhoyagwo rwimbo ugeciria waruruta umuthi rucio ni hiti niguo ugacoka ukora rwimbo kai kurathia kai kurathia ona we mwene nduraruina ona kinya ni uriganirwo ni ngumwira ndagakue ngoro umiriri ihinda ria Ngai ria kinya niguo onake ndagetikia tondu Ngai angikunyita guoko agutigirira wakinya haria angenda we mwenyewe akinya. Amen thank you muno Mary ni undu wa guka may God bless you athia gikwambararagia na maroco norithio ria meciragia no uguo maroco noka makinya maku maroro mabiu